Minista wa Kĩgĩna Njũgũna Ndung'u agĩtemania bajeti ya kerĩ ya thirikari ya President William Ruto, arũgamĩrĩri a honge itiganĩte cia thirikari makoretwo na mwĩhoko atĩ honge ciao itigũcehũrĩrwo kĩgĩna ũkĩringithania na kĩgĩna kĩrĩa ciarĩ nakĩo mwaka-inĩ ũyũ ũrainĩkĩrĩra wa kĩgĩna. 2023-2024. No honge imwe nĩ cigunĩkĩte makĩria cikĩongererwo kĩgĩna, kĩonereria gĩa kũrĩa maitho ma thirikari merekeire. Rũhonge rwa ũrĩmi ruongereirwo ciringi birioni ithano bajeti-inĩ ĩno kuma ciringi birioni 50 nginyagia birioni 55 mwaka ũkĩte wa kĩgĩna. Ũtambia wa bataraitha ya thogora wa thĩ nĩguo gũtigĩrĩra ũrĩmi bũrũri-inĩ nĩ wagacĩra wagathĩkĩrwo ciringi birioni 10 ũkĩringithania na ciringi birioni 4.5 iria irakoragwo mwaka ũyũ ũrathira. Rũhonge rũrĩa thirikari ĩkĩrĩire na njĩra nene mĩaka-inĩ ĩtano mĩhĩtũku nĩ rwa gĩthomo, na bajeti ĩno ndĩrĩ na ngũrani nĩ amu gĩthomo kĩongererwo makĩria ma ciringi birioni 28 ũkĩringithania na mwaka ũyũ ũrathira. Rũhonge rwa gũciarithia thitima rũhetwo ciringi birioni 14 bajeti-inĩ ĩno ũkĩringithania na ciringi birioni 11 iria rũrathukĩirwo mwaka ũyũ tũrĩ. Thirikari nĩ ĩroneka gwĩkĩrĩra gũtambĩria mũingĩ thitima mwaka ũkĩte wa kĩmbeca kuona naruo rũhonge rwa ũtambia wa thitima matũra-inĩ nĩ rũmathĩtie bajeti-inĩ ĩno rũkĩongererwo mbeca maita merĩ kuma birioni 12 nginyagia birioni 24. Rũhonge rwa ũgitĩri naruo ruongereirwo ciringi birioni iratĩmĩra 30 kuma ciringi birioni 189 mwaka ũyũ ũrathira nginyagia ciringi birioni 219 bajeti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura Wanyũtũ.